Ĩno nĩ barabara ya kuma Karamton gũthiĩ mairo 4 gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ aikari mũno makĩria arĩmi a indo itiganĩte amu hĩndĩ ĩrĩa kwaura mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararaga na gĩkĩro kĩnene. Barabara ĩno ya kiromita 15 ĩnyitithanĩtie wadi cia Kĩrĩita na Rĩcaũ Bondo. Aikari makiuga kwa rita rĩa mbere nĩ makũgĩa na barabara ya rami ĩrĩa ĩkũhũthia mĩhang'o ya ũkui hamwe na kwarahũra wonjoria gatagatĩ-inĩ ka andũ a matũũra matiganĩte. Itũra rĩrĩ nĩ rĩakũra tondũ ona mũndũ agĩthiĩ Nairobi arĩ Rũmuruti ndarĩtindaga agĩcoka Nyahururu, arĩgeraga ĩno akanyitanĩra na ĩrĩa ĩngĩ ĩrakirwo nĩ mheshimiwa ya Shamata yambatĩte rũgongo akaumĩrĩra o kũrĩa Karau. Irio citũ ibuthagĩra mũgũnda wakorwo na tũrĩ arĩmi nginya a iria, iria ritũ rĩmwe rĩtigĩragwo nĩ tondũ wa mathĩna ma bara. Waki wa barabara ĩno ũrakinyanĩrio nĩ thirikari kũgerera mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua, mũingĩ mũno makĩria atwarithia bikibiki na ngari makiuga nĩ makwambia kũgĩa umithio wĩra-inĩ wao. Kũndũ gũkũ twĩgũthiĩ niĩ ona ngabuti nĩ ngwendia rĩu angĩkorwo kwaura mũndũ arĩũkaga gũkũ na open na kĩnyatha. Thengiũ mũno mũheshimiwa, gũkũ ndĩũkaga na kĩnyatha na open kurĩte ngabuti nĩ ngũcaria mũndũ wa kwenderia mwena ũrĩa tondũ itikĩrĩ na wĩra. Ngari itirathiaga nĩ gũkwama kwaura no rĩu rĩ nĩ gũgũthakara tondũ nginya ona biacara nĩ tũ transfer tũkĩruta irio mũgũnda-inĩ rĩ tũtirĩ na stress iriũkaga o hatarĩ ngari gũkwama bara. Maabitha kuma wabici-inĩ ya mũmbunge ũyũ nĩ matarĩirie wĩhotori wao harĩ gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yarĩkĩrĩra na njĩra ĩgwete, makĩongerera na kũgathĩrĩria tabarĩra ĩno amu nĩ ĩturĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ. Twĩrĩtwo tũtikaume gũkũ ground tũtigĩrĩre barabara ĩno ya rami ndĩrakwo ta ũrĩa barabara iria ingĩ ciakagwo, wona yakwo ĩkĩnina kahinda kanini ĩkagĩa na marima, tũrũgamĩrĩre na wona tuona handũ hatarathiĩ wega tũkamũhũrĩra gathimũ, no mũhaka barabara ciakwo wega. Agacoka mheshimiwa araugire atĩ Ndaragwa gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo, ekũ balance maendeleo maya kũndũ guothe. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.